Anyiti itemi matiganĩte a rũhonge rwa gĩthomo morĩtie thirikari ĩthugunde ũrĩa thogora wa mathomo ũngĩika ikũrũkio nĩguo gũteithia arutwo aingĩ gũthiĩ na mbere na mathomo mao. Rĩtana rĩrĩ rĩũkĩte o rĩrĩ kũrĩ na mũigana mũnene wa arutwo a grade 10 matarĩ maraingĩra thukuru iria metĩtwo kumanagia na wagi wa bithi. Ciana nyingĩ nĩ iraremererwo nĩ kumĩra na gũthiĩ cukuru tondũ aciari ao nĩ maremereirwo. Thirikari ĩrĩa ĩkuo no ĩhote maybe no yethe ũndũ ciana cirĩ supportagwo na cigathiĩ cukuru citarĩ na expenses nyingĩ na mahote kũmarĩhĩra gĩthomo na kũmarĩ sustain cukuru gĩthomo gĩtuĩke gĩ free. Nĩ tũramenya ciana icio ciaumĩra ciarĩkia nĩ kũhota nacio gũcoka gũteithia ciana ingĩ thutha-inĩ, no gũtũthiĩ tũteithanĩtie ũguo na bũrũri witũ ũthiĩ na mbere na gũkũra. Gũkĩrĩ ũguo mwĩhoko wa gũthoma kũrĩ gĩkundi kĩa arutwo kuma mĩena ĩtiganĩte ya gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ithũĩro rĩu nĩ warahũrĩtwo thutha wa SACCO ĩmwe ya onjoria taũni-inĩ ya Nyahururu kũmarĩhĩra bithi na kũmagũrĩra indo ingĩ cia mahũthĩro. Ũrũgamĩrĩri wa SACCO ĩno ya Home Business ugĩte ũtungata ũyũ maheanĩte ĩrĩ njĩra ĩmwe ya gũcokia guoko na ũguo kũria ona honge ingĩ cia mũingĩ na cia andũ kĩũmbe kũnyita itemi harĩ kũnyitĩrĩra arutwo arĩa maumĩte mĩciĩ ĩtarĩ na ũhoti. Twĩna some of our children arĩa tũhotete kuoya na arĩa angĩ me macukuru-inĩ. Mũthenya wa mũthenya tũkũhota kũmahe a scholarship ya Home Business SACCO Education Fund na mahote gũthiĩ cukuru-inĩ mathome na mahote gũthiĩ na mbere na careers ciao kũringana na wĩrirĩria wao. Na nĩ ũndũ wa the direction ya the curriculum ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ makũhota kũgĩa na their careers na kũgĩa na hope in their families. Ciana ici tũracikorire ciina mathĩna maingĩ nĩ tondũ in fact aciari ao na matirĩ mĩciĩ nĩ gũkombora makomboraga na area ao nĩ single parents na nĩ marĩ na thĩna mũingĩ mũno. Ciana ici nĩ irarusĩte hope itirathiga kũndũ tiga nĩ intervention ĩyo. Ndĩatete mwĩhoko ndĩaĩtĩkĩte ndĩaugĩte nginya korwo nĩ ndĩ no ngũthiĩ gũthoma no Ngai aroka. Niĩ ndĩrarĩ na .61 na no ndĩrenda gũthomera media technology. Rĩu ndona kĩoneki kĩu gĩgũkinyanĩra. Gĩko kĩrĩa mekĩte nĩ mekĩte gĩko gĩa tha nyingĩ mũno harĩ ithuĩ aciari tũtarĩ na hinya. President William Ruto nĩ athĩte maabitha a rũhonge rwa wathani wa matũũra gũtigĩrĩra gũtirĩ mũrutwo ũremetwo nĩ gũthiĩ thukuru nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca, amu thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũrekereria makĩria ma ciringi birioni 44 kũrĩ mathukuru ma mũingĩ. Ngiriboti Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Peter Mwangi.